ari kanitha-inĩ wa Our Lady of Consolata parish-inĩ ya Sagana hĩndĩ ya mitha ya gũkũngũĩra mĩaka 50 kuma rĩrĩa kanitha ũcio wambĩrĩirie. Mũthikabu Wainaina nĩarerire ateti matikarehage mbeca iria mathukumĩte na njĩra ya ungumania kanitha-inĩ. Na no nyende kugweta ona handũ-inĩ ha kanitha on behalf of the church ati tutige kuneo kureherwo indo cia uici kana cia ufisadi cia corruption. Ũhoro ũyũ umanĩte na mĩario ya mũtongoria wa kĩama gĩa Third Way Alliance Ekuru Aukot ũrĩa wĩrĩga kuga atĩ kanitha nĩ wakirire ndeto-inĩ ĩgiĩ kũhũrana na ungumania. Mũthikabu Wainaina ongereire kuga nĩ ũndũ mũritũ kũmenya kana mbeca icio ateti mareha kanitha kana cithũkũmĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩakĩũrĩtie ateti na Kristiano marũmĩrĩre thamiri yao na ti kĩhoto gũtwara mbeca ciĩna maroro ma ungumania kanitha-inĩ. Ogo arutĩte kũndũ gũtarĩ kwagĩrĩru, ogo nĩ ciene tutikwenda. No agikorwo acionete na njĩra njega gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩhoto gĩa gũteithia kanitha kana gũteithia ona wĩra ũngĩ ũbataire ũteithio wĩra wa charity. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mwĩtĩkĩrie gwĩka ũguo. It is the right of anybody and everybody. No gũtirĩ mũndũ wĩ right kana wĩna kĩhoto gĩa kuoya indo ciene na gũcoka gũcitambia kũrĩ andũ arĩa angĩ. Wainaina nĩwe mũthikabu ũrĩa ũrũgamĩrĩire diocese cia Murang'a na Kirinyaga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji.